Ngucanio cia makĩria ma mwaka ũmwe gatagatĩ ka ene irabu na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ ũndũ wa marĩhi ma license cia wĩra wa onjoria aya no ithiĩte na mbere gũkũ magĩetera cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũtuithanio mweri wa gatatũ mwaka tũrorete. Tũrĩ na cira igoti-inĩ na igoti twarĩ igoti-inĩ mweri ĩmwe December na tũkĩheo mũthenya wa mentioning ya mweri 24 mweri wa gatatũ na immediately twarĩkia kwĩrwo ũguo nĩ igoti we nake authorize administrators mathiĩ manjĩrĩrie kũngania mbeca kĩa hinya. Noguo nĩguo tũroiga tũtikũheana, tũtikũruta mbeca na andũ aitũ matikũheana mbeca. Mũrũgamĩrĩri wa ene irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga Anthony Mucheke augĩte igoti nĩ rĩrĩga kũruta watho wa kuga onjoria matikarĩhĩra license ciao nginyagia ngucanio icio ituithanio, no na kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũngania mbeca ici. Angĩkorwo matirahota gũtĩĩa igoti moka kĩa hinya, gũtirĩ kĩrabu maraingĩra kĩa hinya matunye mũndũ mbia, no makorirwo nĩ mĩkora. Kĩrĩa tũgwĩka wona maruta mbara physical ĩyo nĩyo tũgũthiĩ nayo, no nĩ maririkane tũthiĩte igoti-inĩ tondũ tũrabatara waragania na kĩhoto kĩoneke, no akorwo ti ũguo moka by force na gũtirĩ license yagĩrĩire gwĩtio ũtukũ, maririkane ũguo nĩ matĩe kĩndũ gĩgwĩtwo mathaa ma kũrutagwo wĩra. Ndingĩũria andũ aya maroka gũtũ harass kana arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke matũ harass tũrĩhe license, no metĩkĩre tu, no ihoya rĩakwa nĩ atĩ metĩkĩre tu twaranĩrie kana meterere itua kuma igoti-inĩ, nĩ itua rĩrĩa rĩgatuo kuma igoti-inĩ, ũndũ ũcio nĩ tũgetĩkĩra na nĩ tũkagũtwarithia na mbere. Onjoria maugĩte nĩguo gwĩthema na biacara ciao kũhingwo nĩ thirikari makoretwo makĩrĩha mbeca cia license maita mũgwanja handũ ha rita rĩmwe, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria na gũkunderia baita yao. Ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩha nĩguo watũmire tũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkoragwo tũrarĩhio licenses mũgwanja na mawĩra marĩa mangĩ marĩhagio license ĩmwe, nĩkĩo twoigire nĩ tũrabatara one stop license, na koguo kĩa hinya gũtirĩ hĩndĩ tũkũruta wĩra waguo na tũtigwĩtĩkĩra, tondũ kĩrĩa kĩratũma moige atĩ no nginya tũrĩhe nĩ thĩna ũrĩa menaguo na ti ithuĩ tũmekĩrĩte thĩna. Tondũ tũmaheaga revenue ya ngiri igana ya mirioni igana rĩmwe rĩa 20 mwaka. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ikĩrutwo industry-inĩ ĩmwe, na industry ĩyo agathiĩ na mbere na kwenda kũmĩnina. Ndĩrenda kũmwĩra rĩu bũrũri-inĩ ũyũ kana harĩa tũkinyanĩtie andũ nĩ kũriũkio marariũkio mokĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa COVID ĩmekĩte. Kũringana na onjoria makoretwo makĩgeria kwaranĩria na thirikari ya kaunti ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩmathikĩrĩria na nĩkĩo rĩu maugĩte matikũrĩha license ici rĩngĩ, ĩndĩ nayo thirikari ya kaunti ĩhinyĩrĩirie atĩ watho wa igoti ũrĩa wameraga matikarĩhe license nĩ weheririo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.